Thengia wa arĩmi a kahũa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ kĩo kĩao kĩrorĩra thĩ kumana na tũrĩa nĩme na arĩa maraiya kahũa mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcoka gũthiĩ gũkendia. Na kũringana na ikari ciĩko cia ũici wa kahũa nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩ ekinaaya maraiya kahũa nginyagia gatarĩ gakũrũ. Ekinaaya maroka hĩndĩ ĩrĩa mona kahũa nĩ keru biũ, magoka magatua amwe nĩ kuna gwakwa mũcitĩrĩ gwakwa nĩ kunĩrwo kĩongo mũndũ akuna ona kĩbũa akathi gũtuĩra mbere. So ũndũ ũcio nĩ tũrĩigua tũbinyĩrĩrĩkĩ na to gwakwa nĩ kũndũ nĩ mĩciĩ mingĩ mũno gũkũ iyĩtwo kahũa. Koguo nĩ tũroria thirikari maitho mothe nĩ yerekerie gũkũ Kĩmandĩ nĩ tondũ nĩ twĩkĩtwo naĩ biũ nĩ ekinaaya ma kahũa. Aikari makiuga atĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ mothe wa kiumia nĩguo aici maratabania ciĩko ici na nginyagia ekinaaya maratema mĩtĩ ĩno ya kahũa magatuĩre mbere. Andũ mathi kanitha ũrakora nayo mĩkora ĩratonya kũrĩa ũguo mĩgũnda-inĩ nĩgetha andũ makambia kuia kahũa ĩratemera barĩa thĩ ĩkathiĩ ĩgatuagĩra nyomba. Koguo rĩu tũboya atĩrĩrĩ thirikari itũ tondũ ĩ sawa mũno ĩthiĩ na mbere na gũtũboa ũgitĩri gũkũ kĩa mũtũgũ na nĩ tũracokia ngatho tondũ security ĩkoretwo ĩ njega, no na mwei ma kahũa matige gũkia aba tondũ rĩu ciana ici ikathoma na kĩ. Rĩu magĩtigwo matarĩ na wĩkĩtia gũkorwo magĩikaria kahũa kao gũkũ magĩthingata honge cia ũgitĩri gũkorwo igĩtacũkĩria arĩa maratabania ciĩko ici makinya ma kĩwatho na nĩguo ndeto ĩno ya ũici wa kahũa ĩkorwo ĩkĩhuka. Mathi kanitha kao nĩo gathikua gũkũ mĩgũnda-inĩ tũmaiya kahũa na makondobia. Rĩu mũthenya ũcio mangĩra mama ũcio nĩ ngũthi tondũ wakwa ndĩrwo mũgũta onagire areke magwĩkari tondũ maraiya ngĩthi kũmwĩkaria kahũa gwake akiuga nĩ ekũndĩba ciringi onakwo nĩ magana maĩ nĩngĩba batĩna thĩna mama ngĩthi mwĩya agĩũka ndamwengatithirie ngiugaga muna mwandu marĩ kanitha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.